Yukia ngeithi mureru wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori miaraho ya umuthi mahinda mangi mega maria turacemania nawe thiini wa Ndurumeni Matuura-ini tunyitanire na andiki aitwa mohoro matutaririe ni maundu mariku marathie na mbere icigo-ini iria mari ni mwihoko wakwa ati we nawe hari urethera indo ciaku kana hari uri we wina thayu wa kuigana. Njitagwo Njoroge wa Kimani. Na tukiambiriria ni ati abunge ya North Rift matongoretio ni muikariri giti wa kamiti ya githomo bunge-ini ya bururi Julius Meli ni mendekithitie minister wa githomo Ezekiel Machogu athuthurio na acokie ciuria ciegie mahitia maria mareyumiria kigeranio-ini gia KCPE. Makiaria mari kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet, abunge ya moigite uthuthuria ni wagirirwo ni gutafanio uria arutwo a thukuru imwe maranyitire marks ciganaine na cihanaine na mutaratara uria uratumirirwo amwe arutwo amwe mari na marks ire iguru no makaheo marks ire thi. Reke twambiririe na ripoti ino. Feeling that KCPE was not fair, was not credible. Unapata mashule zingine wanafunzi wanascore marks moja, the entire school wanascore marks ati ya science 75 kutoka juu mpaka chini. Hiyo inawezekana kweli? Shule nyingine ati watoto wanapewa marks ya ile course hawakufanya. Hiyo vitu inawezekana kweli? So sisi kama committee ya education, Mheshimiwa Chair, tutafanya investigations. Those who are found culpable of mismanaging KCPE must go home, so that we have credibility in our national examinations. Nimewahi kuwa mwalimu, kupata wanafunzi wapate marks sawa 875 all through watoto 100. Nimeona marafiki yangu walimu wengi ambao wako hapa. Inawezekana kweli? Hatuko sawa kiakili, kimafikra na hata vile tunavyoandika. So when you see students scoring the same in almost everything, there is a problem, and the problem has to either be vile mwenye alisaisha au vile hawa wanafunzi walivyochungwa wakifanya mitihani. So tunaambia waziri na Ministry of Education wako na jibu kwa Wakenya. They have to answer those questions. How can two children across many schools unaona wanapata marks tofauti? Na sisi kama kamati ya elimu tutafanya kazi yetu vile tunavyojua ya kwamba lazima waetueleze. Na hivyo pia wale watoto ambaye marks yao ilidhalilishwa au it was not right, ilikuwa na maswali tofauti, waziri na watu wake katika Ministry of Education lazima wajibu hiyo swali, na hao watoto wabaktiwe haki, wapatiwe remarking, waangalie mashule zote. Hiyo 30 days haitoshi. Errors are too much. Sheria inasemanga 30 days, but they need to be given more days than required, because mashule, wazazi na watoto ambao wako, unasapata mtu wako na B+, amepatiwa grade ya B+ na ako na 70. Unapata mtu wako na 80 na amepatiwa B+. What is that? Au unapata mtu wako na 75 ako na A-, mtu wa 80 ako na B+. Is that right? This is pure shame for our republic and for our education system. We cannot accept. That's why we will look into it, and we want to make sure that hiyo kosa isitokee. What was the essence and haste ya Machogu kuharakisha hii mtihani mpaka ni kama walilazimisha wenye walikuwa na mark wanafunga macho na kumark tu na kuassume hii ni 83? Now we are shattering hopes of our young children. Wengi wametoa ushuhuda, wenye walikuwa nafanya vizuri saa hizi wanaona miaka yao 8 imeenda hasara. Mtu mwenye alikuwa anapatanga 400 kwa mock every examination 400 and above, sasa anaambiwa ni 343. Watoto wengi unaona wanalia sana. How do you tell those children wenye walikuwa natumaini they had prepared their future life? Now you are shattering now because of poor way of handling examination. And I want to tell Machogu, for once he has to be very serious. This committee wamekuwa wakifuatilia ile results ya last year. Hata before we conclude report yao, another mess is coming up here. This is absolute mess. And this is laziness. Hakuna njia nyingine, hakuna jina nyingine ya kupatia kwa Machogu. This is laziness on your work. And you have to up your game.
We cannot kill the hopes of young Kenyans. Matokeo inaenda namna gani? Shule moja ati watoto wote wana score 83. Watoto 70 wote wametoshana. Imetokea wapi? Mwaka jana tulikuwa na mambo ya ish mtihani ya form 4. Tukashinda, shule imekuwa number 1. Hii shule imetokea wapi? Julikani, lakini ikawa number 1. Mara hii imepatikana uliona mambo yake. So tafadhali tumfanye inquiry, sababu mwenye anaumia ni mzazi wa kawaida. So mambo hii education ambayo imetokea, kama committee muende muangalie, mfanye evaluation, tupate ni nani ambaye anajaribu hujumu. Thutha wa riboti ya kamiti ya wĩiguano kuneanwo kuri mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na mutongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, rĩu mũingĩ nĩ ũrutĩte mawoni matiganĩte megiĩ riboti ĩno. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga aikari moigĩte mabataro ma Wanjikũ matinarũmbũiyo thĩinĩ wa riboti ĩno, kuona ngarama ya mũtũrĩre ndĩnarĩrĩrio hamwe na kwarĩrĩrio kwa ũgai wa kĩgĩna kĩa bũrũri kũringana na wĩingĩ wa andũ. Rĩrĩa tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũnyitanĩra mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie akĩaranĩria na mũingĩ wa mwena ũcio. Wainaina, angĩkorwo nĩ ũranjigua, mwaro nĩ waku. Aya, thutha wa kamiti ya gĩthurano nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto o ũndũ ũmwe na mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩ Raila Odinga, kamiti ĩrĩa nĩ ya gũĩka na mendekithia ma wĩiguano harĩ gũkĩiguithania mwena wa mũng'ethanĩro na mwena wa thirikari gũkĩneana riboti yao mũthenya wa ira na gũkĩrĩkĩria mĩhang'o ĩno. Mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga ũkĩrĩ na maoni magĩtiganĩte harĩ maũndũ marĩa magĩkĩenda magĩkorwo magĩkĩarĩrio na maũndũ marĩa magĩkiugĩte magĩkorwo magĩkĩarĩrio nĩ kamiti ĩno. Ũndũ wa mbere akĩrĩ gũkĩgũithia ngarama ya mũtũrĩre, ũndũ ũmwe na gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ makinyithia mũbango ũrĩa aikari magĩkoretwo magĩkiuga wa one man one vote one shilling. No tukirani na ikari ya kaunti ya Kirinyaga tukiambĩrĩria no rĩokĩrĩa kwĩna niĩ Juma hiyo gĩtwĩre woni waku nĩ ũrĩkũ rĩngĩ mũngĩenda kana riboti ĩno ya wĩiguano ĩkwĩkĩarĩrio na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ wega gamarĩtwo nĩ Juma Gĩthĩnji na reke njuge niĩ kĩ riboti ĩyo ya kamĩtĩ ĩyo gũtirĩ ũndũ mũnene ĩrekire kwĩ raia, tondũ the highlights irarĩ creation ya gĩtĩ kĩa official opposition leader, deputies na chief cabinet secretary. Bau gũtirĩ bandũ mwananchi wa kawaida arateithĩkĩra. Nĩ maũndũ arĩa maragĩrĩrio nĩ BBI macoka na thutha. Ũboro wa gũcokia the cost of living down, ũcio andũ arĩa maũtwarĩte igũrũ nĩ parliamentarians, nĩ MPs, tondũ nĩmo mabetũkĩrie the finance bill. Gũcokia mũtũrĩre thĩ, ũndũ mwananchi wa kawaida ekũbota access kũgũra indo, ũtĩrabatara nginya kamĩtĩ, ũrabatara thirikari yuge nĩ twagũithi igoti rĩna kana referendum ĩtĩrendeka. It is the executive which has a last for money. Tondũ korwo no magũithie tax rĩ, kithe mũtũrĩre ũtĩacoka thĩ. Kũgũithia kwa tax nĩ kũrabatara gũkorwo na kamĩtĩ ya gũikara thĩ. Koguo ĩrarĩ kamĩtĩ ya kwethera itonga itĩ, no ti mwananchi wa kawaida. Gũcokia mũtũrĩre thĩ kũrabatara o executive yuge nĩ twamine igoti rĩrĩ kana bunge ya Kenya rĩ, na no nyende parliamentarians matwĩre atĩrĩrĩ, tondũ indo igĩte goro ũguo rĩ, irongereirwo nĩ ndũĩ nĩ the financial bill, nĩ mau mamĩbĩtũkirie nĩ parliament. Rĩu rĩ kamĩtĩ yakĩarĩrĩria gũcokia mũtũrĩre thĩ kũ? Koguo ikaya rĩrĩa aikari a Mount Kenya magĩkoretwo narĩo rĩa gũkĩrehwo kwa watho ũrĩa wa one man one shilling one vote ndũrĩ ũrakinyanĩrio. Reke njuge niĩ tondũ ndarĩ wa Azimio nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩngĩendete gakinyanĩrio, nĩ ũndũ BBI nĩyo yugaga tũthiĩ referendum, ũndũ ũcio tige watuĩka anchored in the constitution. The current regime magĩka campaign makĩmĩbũra, so ndũgamĩte na kuga reke tũberithie dynasty, na njĩtĩkĩtie ũguo cost ya living ĩthiĩte na mbere nĩ dynasty iraberithio. I stand by it. Aya, thengio mũno. Ũcio nĩ woni wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, hihi magĩkiuga magĩkĩaria cikĩgie kana magĩkĩheana woni wao cikĩgie kana riboti ya kamĩtĩ ya wĩiguano ũrĩa ĩragĩkorirwo ũgĩkĩarĩrĩrio na gũgĩkorwo gĩkĩneanwo kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto o ũndũ ũmwe na mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩwe Raila Odinga, gũgĩkorwo magĩtigĩrĩra atĩ mĩena ĩno yerĩ nĩ yagĩkĩiguithania. No ta ũrĩa magĩkĩigua mawoni ma aikari a kaunti ya Kirinyaga nĩ atĩ matikĩrĩ marakĩigana na riboti ĩno, kuona atĩ maũndũ makĩgie ngarama ya mũtũrĩre matinagĩkorwo
ikihutio gwikinyaniria watho wa one man one vote one shilling nduri urakinyanirio ukionekana ati Mukenya wa kawaida ndakiri arakirwo na njira njega kuma kaunti-ini ya Kirinyaga kigucokerie moro mwena wakwa studio. Nĩ thengio mũno Wainaina wa Kĩarie nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na tũkiuma Kĩrĩnyaga tũiname nginya kaunti-inĩ ya Naikuru, na nĩ atĩ bodi ya kũramata kĩgĩna kĩa ũkũria wa icigo cia ũmbunge nĩkĩo NGCDF nĩ ĩrarugũria mũtaratara wa mũhũthĩrĩre wa kĩgĩna gĩkĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Irene Njoki nĩ akinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ kũrĩa mũtaratara wa mahũthĩro ma kĩgĩna gĩkĩ mwaka wa 2023 gĩgĩa mwaka wa 2027 okurekererio kuri muingi wa Bahati. Rĩrĩa tũnyitanĩre na Wanjeri wa Kariuki kaunti-inĩ ya Naikuru nĩguo tũtarĩrie maũndũ ũrĩa maikarĩte. Wanjeri, mwaro nĩ waku. Bunge kia Bahati huko ni kaunti ya Naikuru kuria tukinyitanire na mubunge wa gicigo bunge giki kia Bahati niwe Irene Njoki Mrembo uria agitanyite gukorwo akiruguria mutaratara wa gukorwo hihi uria kigina kia NGCDF gitari kana gikorwo gigitumirwo kumania mwaka uyu wa 2023 ginyagia mwaka-ini wa 2027 gukorwo kiririkana mundu gwitwo Njoroge na mwiroreri wa Kameme TV. Kigina giki gia NGCDF ni kigina gikoragwo gigiteithia muingi na njira nene makiria kuri arutwo na makiria ginya gukorwo hondo wa gukorwo maguyakwo irathi cia thukuru cia muthingi ona ginyagia thukuru cia kothi. Hi itagote kahinda gatukorwo tukinyitanira na mubunge uyu gwitwo Irene ikorwo agitwira hihi mubango wake ni uriku ukinyaniria ni kigina giki kia NGCDF. Kigina maikoragwo makiuga abunge maikorwo makiuga ni gikoragwo kikimateithia na njira nene. Karibu sana mwe ceceni-ini ya Kameme TV. Hihi no ukorwo agitwira niki muraruguria na kigina giki utanyite gwikira ate aikari ya gicigo bunge giki? Thank you muno, na ni wega ni undu wa kuya kanyaga kanigetha mumenye niki turenda gwika ta andu a Bahati, na njokerie andu othe aria meguko ngatho ni undu wa guka kunyitanira na ithuĩ nigetha makimenye niki mujumbe wa uria macagurire angimekira. Kejuge umuthi ni tura launch strategic plan ito ya 2023 to 2027. Ugo ni kuga maundu maria mothe andu a Bahati metirie through public participation ni mo twikirite ibuku-ini riri na ni mo turenda kumekira. Wakwa wa mbere ni kuga ndirenda na wendi wakwa ori andu a Bahati marenda ni ati githomo tugikirire maanani pio tuhote kumahe infrastructure iria ngihota guteithia ciana citu, okorwo ni irathi, okorwo ni laboratories, okorwo ni sports facilities, ciothe tukorwo ni tumathondekeire na mahote o guikara ta andu aria angi. Ni andu maugaga cukuru cia guku maybe ni cia thutha muno. Riu ndenda kumuonia ati ithuĩ cukuru cia guku ti cia thutha, na cukuru cia guku tugu make sure that mbeca ici tuhetwo ni NGCDF nicio twacitumira wega nigetha tuhote gwaka irathi cingĩiganĩra ciana citu, tondu ni tukoretwo na thina muno wa irathi, especially ungirora tariu haha Kiamaina kwina ciana 3,000 na irathi citiraigana. Koguo tubangite tumakire cukuru ya gorofa na irathi cingĩhota kumaigana. O uguo tugithia Bahati, tugithia Limuko, tugithia Lanet tuhote kumekira uguo, na ni tondu turamenya JSS riu ni ranjia tuhote nginya gwikira cukuru citu cikorwo na laboratories na cukuru citu cikorwo na sports facilities nigetha mahote ciana citu cihote gukorwo na all those facilities handu hamwe, handu hakumaga haha magathi either Naikuru ate guthie swimming kana guthi guthaka mubira, maundu macio mothe makoro guku. Na ni turenda kuga mwena-ini wa environment ni twikirite mbeca nigetha tuhote gutimiza uria presidential directive yugite that no nginyagia tuhande miti. No ithuĩ turenda kuga cukuru-ini ici reke tukorwo na tree nurseries na miti tungihanda ya matunda mangihota kinya guteithia ciana equal part of the nutrition element in the school. Na tukirikiria hau kwena youth empowerment iria twanjitie na ithuĩ ni twikite wega muno tondu mwena wa TVET
nä tå hotete gå cover andå aingä mwaka å yå already nä twete ciana 300 na nä ngwä ciria ona mwaka å yå å ngä å roka nginya tå rä kie nä tå gå korwo tå hotete kå empower ciana citå iria ciothe citarä na makothi na nä tå hotete nginya gå teithia ciana iria ciä na mawathe arä a matarä na nohoti na kũmahe full scholarship through the same NGCDF. Nĩ kwenda gũcokeria CDF head office ndĩmere mbeca iria ciothe matũhete hatirĩ mbeca ciĩna maana tondũ ici nĩcio cirakinyĩra mũingĩ na nĩcio cirahutia o kila mũndũ tondũ nĩ tũhotete gũthomithia more than ciana 10,000 na nĩ wega mũno ndĩmere andũ a Bahati mwĩtĩkie na muone maya mothe twandĩka haha atĩ nĩ tũkũmũrutĩra. Asante. Njoroge wa Kimani hihi nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ngoro ngĩnyitanĩra na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩgĩna gĩkĩ gĩa CDF thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Bahati hihi akĩnjĩre hamwe na ũnyitanĩri na mũmbunge wa gĩcigo mbunge gĩkĩ hihi marĩa mandĩkĩte megũkinyanĩria na njĩra ĩrĩkũ na mĩtũkĩ nĩgetha mũingĩ wa gĩcigo mbunge gĩkĩ ũkorwo ũkĩrahĩra hihi gũkorwo kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩrakinya thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩao. Kwanja na rĩtwa rĩaku hihi no gĩkorwo gĩtwĩra atĩ nĩ mwarugũria mũtaratara ũyũ mĩtũkĩ ĩrĩa mũgwĩka gũkinyanĩria maundu maya kana cioneki ici cia kũrĩ mũingĩ hihi nĩ maundu marĩkũ mũbangĩte mwĩ ta wabici? Marĩtwa makwa nĩ Constance Wambui wa Njoroge na nĩ niĩ chairperson wa NGCDF ya Bahati. Wambere nĩ tũrakena nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ mwatũhe nĩgetha tuonanie ũrĩa tũrenda gwĩka na makĩria mũgoka ku participate na ithuĩ nĩgetha tũzindue strategic plan itũ ya Bahati. Thĩinĩ wa strategic ĩno plan ĩno itũ nĩ twĩkĩrĩte maũndũ marĩa twĩkaga marĩa tũhetwo mandate ya gwĩka nĩ ũhoro wa gĩthomo, security na ũhoro wa environment na sports. Koguo maundu maya nĩ marĩa tũkoragwo tũhetwo mandate ya gwĩka na nĩ mũtũrageria gwĩka. Nĩ twĩkĩrĩte mikakati na tũgathiĩ na tũgeka budget na nĩ tũmĩte national board nĩgetha tũhĩtũkĩrio nĩgetha twambĩrĩrie gwĩka maũndũ macio marĩa tũhetwo thĩinĩ wa program ĩno. Koguo nĩ tũrageria mũno ũrĩa tũngĩhota nĩgetha tũkinyanĩrie maũndũ marĩa tũhetwo gwĩka. Na mũno makĩria nĩ twĩkĩte na no tũgũthiĩ na mbere na gwĩka na mbere nĩ tũheanĩte bursary last year nĩ twaheanire ciana nyingĩ mũno more than 10,000 tũkĩmahe bursary na nĩ twacokire tũgĩaka irathi imwe na makĩria thĩinĩ wa macukuru maitũ nĩ tũhotete gwaka kinya cioro iria maybe cikoragwo cia emergency nĩ ũndũ wa rĩngĩ nĩ cigwĩte kana ikaiyũra na nĩ tũgeretie gwĩka na no tũrathiĩ na mbere na gwĩka. Koguo maũndũ maya mothe na kinya sports nĩ tũgeretie mũno uplift ciana citũ tũkamonia talent iria menacio nĩ tũmanyitagĩrĩra. Koguo no tũrathiĩ tũkĩgeragia na no tũgũthiĩ na mbere na gwĩka na Ngai witũ nĩ agũtũrathima na nĩ egwĩka. Twĩna kĩoneki kĩa mũmbunge witũ Honorable Irene Njoki tondũ arenda maũndũ mega, maũndũ ma gũtũra especially ũhoro wa irathi, twake irathi njega, irathi ira accommodate ciana iria twĩnacio tondũ kũrĩ macukuru mena ciana nyingĩ mũno toguo auga na koguo nĩ tũrageria mũno gũciaka na nĩgetha tũkinyanĩrie irĩko iria twarĩkanĩire na andũ a Bahati. Andũ a Bahati nĩ twekire public participation na makĩruta maoni mao na maoni macio nĩmo twenda ku actualize. Tũnyitanĩire na mũmbunge witũ nĩ tũrageria mũno nĩgetha tũrehe kĩoneki kĩu gĩake harĩ thĩinĩ wa andũ a Bahati. Ngai witũ nĩ agũtũteithia na nĩ njũĩ nĩ tũkũhotana. Thank you. Kimani na mũrarĩri wa Kameme TV nĩ wakĩgwa ĩyo nĩ imwe cia cioneki iria hihi mũmbunge wa gĩcigo mbunge gĩkĩ kĩa Bahati agĩtanyĩte gũkorwo agĩkĩra mũingĩ wa gĩcigo mbunge gĩkĩ. Hihi mũhũri wa mbica wakwa angĩkorwo agĩkuonia kwĩna bodi ya gĩbũrũri ya kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF hihi magĩũka kuona mũtaratara ũyũ ũkĩhũrwo cabi nĩ mũmbunge ũyũ iyo na ningĩ magĩthiĩ na mbere na gũkorwo makĩona mamwe ma maũndũ marĩa makĩanjĩtie gũkorwo magĩthondekwo thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩkĩ na hihi magĩkiuma haha nĩ megũthiĩ manjie gũkuruhania mũingĩ wa gĩcigo mbunge gĩkĩ kĩa Bahati thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Kĩamaina magĩkorwo mathiĩ na mbere hihi magĩkinyũkania makinya na mũmbunge wa maũndũ marĩa matanyĩte hihi mũmbunge ũyũ wao nĩ agũkorwo akĩmekĩra. Reke ngũcokerie Mwaro Njoroge rĩakwa nĩ Wanjeri wa Kariuki kuma kaunti-inĩ ya Naikuru.
Thegio muno wanjeri wa Kariuki na gukihoka maria mandikitwo thiini wa mutaratara ucio ni megukinyira aikari gicigo kia ubunge kia Bahati county-ini ya Naikuru. Kuma Naikuru tucoke county-ini ya Kiambu kuria nakuo kurumirira giko kia njukaniriro ya rugamiriria wodi kana MCAs ya Kiambu mari mucemanio-ini kiumia kihituku mwena wa Naivasha kuria umwe wa MCA ahurirwo na cuba ya mai ni arunake gikundi gia kurira ihoto cia andu kia Kenya ne kiyumiritie gukumithia giko giki. Mwandiki witu Wanjiko niwe uri mwena uyu reke tunyitanire nake niguo tuigue maria marakihanikire mwena ucio na hihi makinya maria mangigitacukio. Wanjiko agiko ni rajigua geithika mwaro ni waku. Thagio muno ni ndirakwamukira wega ndi guku county-ini ya Kiambu no togwo wakiuga gikundi gia kuruirira ihoto cia umundu na makiria kia andu aria magikoretwo makihatiririo kana GBV ni makiyumiririe na kururungana gukumithia giko kiu kiria video meroneka MCA magiukanirira na umwe wa aria marahutirio thiini wa bara eno na ni ngukumenyithia thiini wa gikaro kiu kia MCA kuria bara eno yakionekanire kana yumiririe yari kigomano kana mucemanio wa gucaria wiguano gatagati ka MCA orondumwe na governor wa county ya Kiambu Kimani wa Matangi na uria onake wonekanire video-ini yo kuonania ari o mucemanio-ini ucio na mucemanio ucio ugiuka thiku nini tu thutha wa MCA kana atongoria county-ini ya Kiambu gwikorwo macemanitie na mutongoria muninyi wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua kugeria kuiguithania kana kunina ngucanio iria igikoretwo ikionekana guku county-ini ya Kiambu na mahinda-ini maya tugukorwo tukiaraniria na MCA uria wagikorirwo akihutio ni bare kana ni undu ucio rondumwe na no umwe wa mumemba kana mutongoria thiini wa gikundi giki hihi no ukuhiririe haho wambia na ritwa riaku no ture niki giathire na mbere thiini wa mucemanio ucio kana ditimoroni cio ciacunganirio niki hamaretwa njitagwo Pacifica Lucio Ngecha MCA thiini wa Kiambu County ni twari mucemanio twetetwo ni governor witu kuria Lake Naivasha Resort nigetha twariririe ngucanio iria koretwo thiini wa county to ya Kiambu no turi kou tukiaraniria MCA omwe witagwo Peter Buru MCA wa Kameme ward tukiaraniria kou hall kuria twari ni oire cuba cia mai akinjikiria na nginya ni umuthi ndire ndamenya gitumi kire giatumire anjikirie cuba cia mai kuma hau hehe ni makinya mariko tacukitie anjikirie cuba cia mai ni ndoire makinya ngithie borithi ya Kiragita kou Naivasha na ngioya OB na ni njoyete makinya maguthie na mbere kurumirira makinya maria marumagirirwo ni undu wa gwetha justice na umuthi uyu ona ni ndeka press conference ni undu wa kunyitanira na atumia thiini wa matura tondu undu ucio ni wa maturire muno tondu matirona kihoto kia mutumia gukorwo akihurwo kana akenyarirwo ni undu wa kurumirira kihoto giake hihi kuma hindi yo ni mukiaranirie na MC ucio uragitwika niwe wa kuhurire kuma hindi yo tutire twaraniria tondu nie kuma eka giko kiu nie ni ndaumire ona ndire na mbere na mucemanio ucio nie ngeinuka na nginya ni umuthi uyu tutire twaraniria nake bare yo yumiririe ni dariri kana ni kionereria kia ngayukano kana ditimurano riri kuo gatagati-ini ka MCA bunge-ini ya Kiambu kuma kwajia ngayukano iyo thiini wa bunge ya Kiambu ma MCA maria marumagirira governor kana aria masapotaga governor monaga ta mena hinya muno gukira ama MCA maria me mwena uyu ungi koguo ngona ta mekire giko giki gutuonia o mena hinya na tondu ndi mutumia ari makona mutumia ni atia angitwira so it is a sign ya kuonania mena hinya muno gutukira mucemanio ucio wa mwagomithanitio niguo gucaria wiguano hihi mucemanio ucio ni wakorirwo ugiciara matunda ndungigikorwo ciarite matunda ikorwo ni kwaumirire bara ri gutigikorwo kwari na matunda maciarirwo tondu ni kwakiumirire bara na nie taugo ndauga ni ndacokire ngiuma so atire maciaro mari kuo uria maria matanyitwo so we still have a long way to go as a county hihi niki muingi ugietereire kuona ni wiguano kana ngayukano makiria tugietereire kuona ne turenda tukorwo na wiguano nigetha tukohote kurutira Wanjiko wira tondu Wanjiko athuthurire atutumire county nigetha turutire Wanjiko wira koguo na tugithie Lake Naivasha Resort twathiete nigetha twaranirie tuiguithanie tuhote gukorwo tukiruta wira no twathie kuria ma MC ucio ne onanirie ori batire tayari gukorwo tukinyitana tukorwo tukitwarithia wira na mbere so nie njetereire kuigua ni atia marenda tukorwo tugitwarithia county ino na mbere because neo marehire ngucanio ithu ni twathiete na thayo no riu
niguo makionania matire ready gukorwo tukinyitanira nigetha turute wira. Ritana riaku kuri hi thirikari kana kuri honge iria cikiagirire ni ririku iguru rigi giko kiria kiumirire? Nie ndera kuga nie ta mundu ni ngurumirira watho tondu ni njui kwina watho uhuthikaga riria mundu eka giko ta kiu, na thirikari onayo ni nguga maruga mekidete nigetha ikorwo kionereria kuri andu aria mekaga ciko ta ciu ta icio, tondu uguo ni kuonania kwina andu aingi mahinyagiririo na makaga kurumirira kihoto. No ni ndirenda thirikari irugame na nie turumirire kihoto nigetha itwike kionereria kuri andu aria angi mangikorwo makienda gwika maundu ta macio. Thengi muno ni undu wa kwaraniria na Kameme TV. Ni tuguthie na mbere na kwaraniria njitikiria njarie na mumembo wa gikundi giki. Hihi no utwire cira uyu mukinyitie hana nginyanagia na riu hihi thiini wa kaunti ya Kiambu mwina macira maigana ta maya? Rora haha. Hamaritwa ni Wangari, tutaga wira na Groots Kenya, na he kesi ino ihanikite ni turipotete kesi kuria Naivasha Karagita police station, na hau neho tukinyitie tondu no nginya twarikia kuripoti aihurie P3 form na enayo ni akuihuria niguo ya submit atwarwo ri igoti-ini, tondu kesi ino ndingira ripotirwo Kiambu tondu kitendo yenyewe ilifanyika pale Naivasha. Kwa hivyo no nginya ngira ripotire kuria Naivasha. No guku Kiambu twina hakuhi kesi o 28 iria turafuatirira. Imwe cie igoti-ini, ona Wednesday twina kesi ya mwana wanyitetwo kia hinya ne turafuatirira ciothe hotire kesi tutigagirira gatagati tufuatagirira nginya tuka make sure mundu ria wonekirwo ni maundu maya ni arona kihoto. Ritana riaku giko giki kuratuka giakirwo ni mundu rume, ritana riaku ni ririku kuri andu na kuja iguru rigi gender based violence? Ritana riakwa ni one turugameta the civil society organizations, turugame guthie na mbere gwitia thirikari ikorwo accountable, inyitirire watho, make sure aria marakorwo affected ni undu wa gender based violence ni maragia ihoto. Na ni tuonete thirikari ni yukirite wega, ona igathondeka nginya igoti cia kurugama na andu aya, niguo ona mawatho maria maraka kurorererwo ri matikoyage miaka ya itanahingio. Yani before we get a good conclusion on cases, we need for the process to be slower. Koguo ni igoti cia GBV ni ciguteithiriria muno tondu to cia GBV ni cia issues iria cirathie in the community, maundu maria mara affect both men and women hari community ini, na nimo turenda marugamio wega. Thengi muno ni ndu akoranire na Kameme TV. Ni tugithie na mbere na kwaraniria ni wakiigura kiu ni gikundi kia Groots Kenya aria megukiyumiritie kururungana na gukumithia giko kiu giakionekanire muthenya wa Friday kuria MC umwe agitwikire kana onekanire agitharikira murunawe. Ni undu wa mahinda kwa hinda riri nyambe njokie mwaro kuriwe. Kiyo na ni riboti gukibatara gukirorwo gutiagirire gukorwo na maundu majukaniriro makiria gatagati ga atongoria na makiria ire gokinya ni uhoro wa maiganani ati arume nio marahura atumia ni mbica itari njega. Tukomba guikiria na riboti iyo no ndugathie kuraya ni ndiracokereria amukuri na kungi kuingi tutakinyite na no turikinya nie nawe mwiroreri. Kameme TV. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikupe